Ũmũthĩ Caroline Njeri, Catherine Kamindo na Cecilia Nguyoni nĩo maigĩrĩirwo gabirũ harĩ gwetha makamishna na kamĩtĩ-inĩ ya IEBC. I'm glad to learn that you come from Kargi. Mathaa-inĩ ma thaa 3:30 cia kĩroko, Caroline Njeri Ng'ang'a nĩ uma wa mbere kũigĩrĩrwo ratiri nĩ kamĩtĩ ĩno ya andũ mũgwanja kũrĩa eteteire na njĩra nene na kuga nĩwe mwagĩrĩru wĩra-inĩ ũyũ. A few more questions. Mathaa-inĩ ma mĩaraho, ndagĩtarĩ Catherine Mũcirũ Kamindo ũrĩa ũrutaga wĩra na kamĩtĩ ya IEBC ta mũnene wa maũndũ ma ũthuthuria ĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno gĩthurano kĩa president gĩa tarĩki 8 mweri wa kanana mwaka wa 2017 gĩatũma ahinyĩrĩrio rũthingo-inĩ. The irregularities that were brought, that were highlighted by the Supreme Court of Kenya, were mainly to do with the transmission of results. Gĩthurano-inĩ gĩkĩ, Dr Kamindo arĩ ũmwe wa arĩa marũgamĩrĩire ceceni nene ya ũtari wa kura cia president nyũmba-inĩ ya Bomas gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, gũkũ akĩrwo korwo nĩ marĩ na wĩigĩrĩrĩki ũtari-inĩ na ũrekereria wa maumĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ, gũtingĩarĩ na mahĩtia marĩa meyumĩririe na gũcũngĩrĩria igoti rĩtũgĩru gũkanja maumĩrĩra maya. In terms of transmission, it's actually affected by factors that may be beyond the commission. Wa mũthia ũmũthĩ auma Cecilia Ngoyoni ũrĩa wĩteteire na njĩra nene na kuga angĩkorwo nĩ agakorwo na mũnyaka gũcagũrwo ta ũmwe wa makamishna, nĩ agakorwo akĩhotora gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩkoretwo ho IEBC na gũcokia mwĩhoko wa Kenya kũrĩ kamĩtĩ ĩno. I know that IEBC's role is sacred, is critical to this country's fabric, and as such, I want to thank this panel for enabling me to be here. Ũthũrimi ũyũ ũgakorwo ũgĩthiĩ na mbere nginyagia tarĩki 22 mweri ũyũ tũrĩ.